Amolo ndio atachukua shughuli za kuhakikisha kwamba ile miradi Mheshimiwa Rais ameanzilisha itakamilika. Ni kweli niranire kugacirithia githomo giguteithia gutura mieke ya mawira kuri ayuthi, guteithiriria kunyihia thogora wa indo cia mahuthiro, kuriukia wonjoria wa bururi, guteithia family iria itehotete hamwe na atumia aria matari athuri, na kuhuthia thogora wa urigitani. Handu-ini ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka riu arenda gukorwo na miario gatagati gake mutongoria wa ODM Raila Amolo Odinga na President Uhuru Muigai wa Kenyatta iguru ria giturwa kia munini wa Odinga rungu rwa ngwataniro ya Azimio 1 Kenya. Kalonzo oigite ni hariirie gutuika munini wa Odinga githurano-ini kia mwaka wa 2013 ona 2017 oguo ona rita riri niwe mwagiriru kuoya giturwa kiu. Kamiti iria iri na kifarwa ya gwetha munini wa Odinga no irathie na mbere na wira wayo. Tariki 16 mweri uyu nirio ari othe marahuranira giturwa gia president na ciama ngurani kana mari ateti kiumbe magirire kunengerana maritwa mao na manini yao kuri commission ya IEBC na nikio aria marenda gutuika president marahiuha gwetha anini yao. Mwohoi-ini wa Azimio 1 Kenya kuri na ngayukano ateti kaheri magitugirio na kuhurirwo ndebe niguo kwamurwo giturwa-ini kia munini wa president. Akiaria agika kampeini mwena wa Mlolongo kaunti-ini ya Machakos, mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka augite ndaragwagwa hari gwethana na giturwa kia munini wa Odinga. A political process is a political process, and I say our panelists wakidili na mambo yao, hakuna kitu ya kuzuia mimi, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga tuketi chini tuelewane kidogo, ama sivyo? Ama sivyo? Badala ya kufanyia Kalonzo interview, wacha tufanyiane sisi wenyewe ma interview. Ngwataniro ya Azimio ni thondekete kamiti ya amemba mugwanja ya gwethana na munini wa Odinga na ikoria aria marenda giturwa kiu maikie mahoya ma gwethana nakio. Mimi katika maumbile yangu sina kiburi na sina temperament ya aina hiyo, lakini wananchi wenyewe ndio wanasema Kalonzo amekuwa vice president wa Kibaki miaka 5. Kalonzo amekuwa running mate wa Raila 2013 na 2017. Interview gani unaenda kufanyia? Interview gani? in politics people look for loyalty na numbers. Na kuuliza na kuambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba, angalia hao wengine hawana numbers. Itanya ria Kalonzo ria gutuika munini wa Odinga nirihuritwo njaki ni kiama gia KANU kiria kiugite niwe kiranyita mbaru atuike munini wa Odinga. Kiama giki gitongorio ni chairman wakio Gideon Moi kiugite Kalonzo ni wori na ugi muiganu no shamba wa gutuika munini wa Odinga. Mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua onake ni athiite na mbere na kuhurirwo ndebeta munini wa Odinga nake akirikana ari na ugi na ugima wa giuteti. Kadiri ya Karua areyendia na kwendio nayo ni ati angiamurwo niwo gutuika munini wa president wa mbere mutumia bururi-ini. Na uria tugite ni tuguthie tukithomithagia andu uhoro uyu wa Martha na mundu egwitwa Raila tika abititie tondu maitu kuri atwirite tuthie kou ni kuonete kwina umithio, kwina hinya na kwina uhoti. Ira turakuria na gitio muno ndugeke amestic kana wibinge kurekia Martha gwata Martha na nindiramenya kirima ni tukwambata. Kiama kia Jubilee nakio kiendekithitie atetieri gutuika munini wa Odinga. Wa mbere ni mubunge wa Murang'a Sabina Chege no ucio ungi ni muteti Peter Kenneth. Ngwataniro ya 1 Kenya yugite ni igukorwo emenyete uria gutuika munini wa Odinga gukinya tariki 10 mweri uyu thikũ 6 mbere ya watho wa IEBC. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Muriuki wa Mucoki.
Kamitiri hetu gifarwa gya gusharia mundu urio mwagireru gutwika munini wa Raila Amolo Odinga gya kuhuranira utogore wa bururi na gwatanira Azimio One Kenya ne amukirite maritwa mugwanja ma andu aria marahurirwo ndebe atagataini kao ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka uria werekithitio ni ciama cia KANU na United Democratic Party na kiama kia Jubilee gikerekithia Peter Kenneth na Sabina Chege gitazano kiu gya gusharia munini wa Raila Odinga. Helen Maina nerathi na mbere na kuharĩria riboti no wana arikania nayo tukumĩamũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũgĩthiĩ na mbere, munini wa President William Ruto nĩerĩire aikari a Nyamira gũgakorwo kana gũkĩria ũtonga wa bũrũri kuma kũrĩ andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. Nake mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi agĩkĩra nganja mũigana wa ahũranĩri kĩũmbe a gĩturwa gĩa President akiuga nĩ njama ya gũthũkia kura mekoragia hĩndĩ ya mĩcemanio ya kambĩini mwena wa Nyamira. Kambĩini-inĩ cia Ruto na timu yake matafanĩtie gĩikaro na mũingĩ gĩa kwarĩrĩria maũndũ marĩa manyitĩrĩire ũtonga wa kaunti ĩno ya Nyamira, ũmwe wamo arĩ ũrĩmi. Sisi tunauza ndizi na shida tunayo ni kutoka shambani. Unaenda kununua ndizi pale kutoka shambani mheshimiwa, saa zingine barabara ni mbaya na pia kuna vichorochoro, lazima tutumie pikipiki. Hiyo pikipiki saa zingine inaenda inaanguka na mandizi, zile mandizi zinavunjika. Sasa ukifikiza sokoni utakuwa umepata hasara tayari. Nyamira tungependa wakulima wa Nyamira wakuze hiyo samburi, hiyo clone ya brown tea ambayo bei yake ni ya juu sana. Makiamũkĩria mendekithia ma aikari atongoria aya mamereire gũgatigĩrĩra nĩ mamarũmbũiya magĩa mweke wa kũmba thirikari yũkĩte, makiuga muoroto wao ni kũrũgamia thirikari ĩrarũmbũiya mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Serikali ambayo inaondoka miezi miwili ijayo imekuwa serikali ya pata potea. Serikali ya pata potea, the man of the box all the time. Lakini hii serikali inayokuja itakuwa focused kuinua mwananchi wa chini. Tumeamua ya kwamba siasa haitakuwa mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka. Siasa itakuwa mambo ya wananchi na uchumi wao. Vile tutaweka pesa katika mifuko ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Mbũtũ ĩno ya Kenya Kwanza ĩgĩtĩtĩrithia atĩ ĩrenda gũgatongoria thirikari ĩrĩa o mũndũ agakorwo erũgamĩrĩire kĩmũhuko na kũnina ũhoro wa kũhocia mwĩhoko ũteithio-inĩ wa thirikari. Wenzetu wanasema wanataka kubadilisha katiba. Sisi tunawaambia hapana. Ngoja kwanza tubadilishe uchumi. Mwananchi awe na pesa mfukoni ndio tuweze kutembea sambamba kama wa Kenya. Mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi agĩkĩrĩra ciũria ũhoro wa gũkorwo na ahũranĩri aingĩ gĩturwa-inĩ gĩa president na kwĩra Kenya mehuge ndũgakorwo nĩ mũbango wa gũthũkia kura. Huenda ikawa tusipochunga wale ambao wameona kwamba kuharibu kura ya William Samoei Ruto haiwezi kupatikana kwa hiyo njia walikuwa nafikiri wanajua. Huenda some of these independent candidates are also projects ya kugawanya kura ya urais. Tarehe 9 mwezi wa 8 sisi tunaamka asubuhi tunapigia William Samoei Ruto. Mĩhang'o ĩno nĩ ya mũthenya wa kerĩ na wa mũthia wa icera rĩa mbũtũ ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ cia Kisii na Nyamira. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mũtongoria wa kiama kia The New Democrats TND na ũrĩa nĩ mũhũranĩri gĩturwa kĩa gavana wa Nyeri Thuo Mathenge augĩte angĩkaiyũkia ũtongoria wa kaunti ya Nyeri nĩ agekĩrĩra mũno kũrurumũra wonjoria o hamwe na ũrĩmi. Martin Mũnene ena ũhoro ũcio makĩria. Akiaria thutha wa igongona rĩa mathiko thaya, Thuo augĩte arĩkĩte ĩtano-inĩ gĩa gĩturwa kĩa gavana akiuga aramatha ũtongoria na kiama gĩa TND. Kũhota thĩinĩ wa kiama gitu nĩ tũrũgamĩtie andũ thĩinĩ wa Kenya makĩria 600 arĩa marũgamĩte from all the constituencies, the wards, the senate seats, the governor seats. Tũrĩ na andũ a kũigana to ithuĩ tũrenda kũbomu thirikari after election. Thuo arauga we aramatha gĩturwa kĩu kĩa ugavana nĩguo gũteithia kwarahũra wonjoria kaunti-inĩ ya Nyeri.
the agent of change ni gachenjia maundu ma industries nigetha tuongerere aruti a wira agikonie ni nyandikaga andu 3,000 ri ndingituika governor ri o ward no twandike andu 3,000 anake itu mone wira gukire uguo thuo wa mathengia na munini wake oho ni mareranira kugashiria urimi magicagurwo ta atongoria a county. Akawa twara kawa factory akarehagwo kuma ciringi 500 o kilo ya kahwa tugucoka ithuĩ tuongerere fario kahwa gaitu kanyiri getagwo Nyeri coffee majani magetagwo Nyeri tea itunguru cigetagwo Nyeri onion tuthondeke mboga tu pack na kiria kingi. Thengia uguo thuo ni areranira kurugamia na kinyi motungata ma ugima wa mwiri county-ini ya Nyeri. Ni ndarwara ndithiaga thibitari ya Ithayo Thaya kana ya Nyeri kana ya Karatina kana ya Narumoro kana ya kuria kungi kwina thibitari cia thirikari to tuguthondeka thibitari cia thirikari. Handu-ini ha Inooro TV de county-ini ya Nyeri jitagwo Martin Munene. Arugucokie o ikinya rimwe tu thutha kamiti irehetwo kibarua gia gucaria mundu uria mwagiriru gutuika munini wa Raila Odinga kihitatano giake gia kuhuranira utongoria wa bururi na ngwataniro ya Azimio 1 Kenya ni amukirite marito mugwanja ma andu aria marahurirwo ndeberi ureke twamukire riboti ino. Mbere ya kurika kwa ihinda rĩrĩa rĩraheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya gũcagũra mũndũ ũrĩa mwagĩrĩru gũtuĩka mũnini wa Raila Odinga, marĩtwa mũgwanja nĩ makinyĩtio mbere ya kamĩtĩ ĩno. Marĩtwa maya nĩmo magũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ Dr. Noah Wekesa. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka endekithĩtio nĩ kĩama gĩa KANU. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Gideon Moi akiuga Kalonzo nĩwe mwagĩrĩru na nĩwe ũrĩ na ũmenyeri wa ũtongoria wa bũrũri. Nakĩo kĩama kĩa United Democratic Party kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Cyrus Jirongo nĩ kĩhũrĩte mũhũri na gĩkauga Kalonzo nĩwe wagĩrĩire gũtuĩka mũnini wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ gĩa kũingĩra thingira-inĩ wa uregi. Hamwena-inĩ wake Kalonzo kũgerera mũtambo wake wa Twitter nĩ acokeirie ngatho Gideon Moi na kĩama gĩkĩ gĩa KANU nĩ ũndũ wa kũmũhũrĩra ndebe. Mwena ũngĩ kĩama kĩa Jubilee nakĩo kĩendekithĩtie Peter Kenneth na Sabina Chege kuamũrwo marĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ kana maingĩre gĩturwa-inĩ gĩkĩ kĩa mũnini wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ gĩa kũingĩra thingira-inĩ wa iregi gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana mwaka ũyũ. Arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa president gũkũ bũrũri-inĩ mahetwo nginya tarĩki 16 mweri-inĩ ũyũ wa gatano kũneana marĩtwa ma arĩa magũtuĩka anini ao. Marĩtwa marĩa marabatarwo kũneana kũrĩ commission ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Helen Maina. Muingi uri na thiko 30 kurora kana marĩtwa mao na irore nĩ nyandĩkithie wega nĩ commission ya ithurano IEBC niguo makahota guthurana. Mĩhang'o ĩno ĩranjĩrĩirie tarĩki 4 mweri ũyũ na ĩgũthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 2 mweri wa gatandatũ. IEBC ĩkinyĩtie ikinya rĩrĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũthiĩ na mbere na kwĩharĩria gũtabania kwa oma na waragania ona gũtuĩka nĩ ahĩtĩtwo nĩ watho ĩtigĩrĩre arĩa meyandĩkithia atĩ aikia a kura nĩ mathũrima marĩtwa mao. Mĩeri 3 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana, commission ya IEBC nĩ thiĩte na mbere na kwĩbanga na rĩu ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũtheria register ya aikia a kura. Mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura erũ nĩ irakinyire mũthia tarĩki 4 mweri ũyũ na ĩkahingũrwo rĩngĩ tarĩki 13 mweri wa gatano mwaka tũrorete wa 2023. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũtanahota kwĩyandĩkithia na IEBC ta mũikia wa kura egweterera nginya mwaka wa 2027 nĩguo agathurana. IEBC ĩthũrimaga register na njĩra ya kweheria andũ arĩa makuĩte kana mathamĩte bũrũri na gũthiĩ nja na kũria arĩa meyandĩkithĩtie mathiĩ ceceni-inĩ cia kwĩyandĩkithia nĩguo marore kana marĩtwa mao na irore nĩ njoe wega nĩguo makahota gũthurana. IEBC ĩheanĩte gatagatĩ ga tarĩki 4 mweri ũyũ nginya tarĩki 2 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ gũthũrima kana marĩtwa na irore hangĩkorwo na ngũrani ya rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ kĩbandĩ-inĩ na register-inĩ ya IEBC mũndũ ndagetĩkĩrio gũthurana. Harĩ maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president, IEBC yamũrĩte chairman wa commission ĩno Wafula Chebukati gũkorwo arĩwe ũkanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president o ta ũrĩa gũkoretwo hau kabere.
aria marahuranira giturwa gia president mari rungu rwa ciama kana mari ateti kiumbe nao mari na nginya tariki 16 mweri uyu gukorwo matwarite marĩtwo mao na ma anini ao kuri commission iyo. Thutha ũcio nĩrĩo mũtaratara wa gũcabithia maratathi ma gũikia kura ũkanjĩrĩria nĩguo marĩtwa marĩa marahuranĩra iturwa ngũrani na marũri mao kana ma ciama ciao macabithio. Ũgĩnjĩtĩkĩria no kwamba kũhũmũka oro hanini tũgĩcokereria tũkũrora mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria aikari a itũra rĩa Kĩanga niaje. Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa, nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Good night, gentle toes. Good night, soft cheeks. It's time to sleep. Peaceful nights start with skin protection. A new Pampers Pants with a touch of olive oil offers double skin protection. Its absorbent layers lock wetness away, and its moisturizing lotion with olive oil keeps your baby skin protected all night. New Pampers Pants, double skin protection for peaceful nights. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Goshen Medical and Technical College tuthomithagia kothi cia diploma na certificate harĩ nursing, theatre technology, health records, orthopedic plaster technicians, laboratory science, business na ingĩ nyingĩ. Arutani aitũ nĩmohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na nĩtũkoragwo na mathomo ma practicals na mĩeke ya kuona internships nĩ igana kwa igana, na oho tũkahe arutwo aitũ othe kothi cia computer hatarĩ marĩhi. Wĩyandĩkithio mũthĩ intake nĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0750264044. Goshen Medical and Technical College, empowering future professionals. Lipa Mia, jenga papo hapo, ni mfago mweru nyua wa Top Care Land Investment Limited. Haria wari ha broti, shirigi girigana rimwe, ugetekirio gwaka hau. Icio ingi turikanire. Mugodoyo, turawita Juja Paradise. Broti cicie gũkũ Juja, haha nũgamĩte. Naguo thogora rĩ? Nĩ gũtinangia tondũ tũthiĩte thĩ nginyagia 495,000 only. Rĩhangiri igana rĩmwe wĩtĩkĩrio gwaka hau tũcerere Ruiru, Greek Towers, First Floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhumba thũmbĩ nyũmba cia ũmemerekia iria itongoretie gũkũ Kenya thĩinĩ wa Communications Authority Kuza Broadcasting Awards. Gatũrũ nĩ mweri wa gatano mwaka ũyũ. Thimu ya mwaka ũyũ nĩ Raising the Standard of Excellence in Broadcasting. Royal Media Services nĩ ĩrakũria na gĩtĩo we mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ wĩikĩrie kura ceceni ĩrĩa ĩgũkenagia ya Royal Media. Hĩndĩ ĩno Kuza Awards irathiĩ na mbere thĩinĩ wa People's Choice Awards category. Andĩka SMS kiugo Kuza ũtũme kũrĩ 15601 na uthure ceceni ya radio ĩrĩa ĩgũkenagia mũno, ceceni ya TV ĩtarĩhagĩrwo ĩrĩa ĩgũkenagia, ceceni ya radio ya kũu kwanyu ĩrĩa ĩgũkenagia kaunti-inĩ yanyu. Cagũra ceceni ĩyo ĩgũkenagia na ũtũme. Ũikia waku rokarĩka mweri 8 wa gatano mwaka ũyũ. Royal Media Services nĩ tũragũcokeria ngatho.
munene rugama tiga guthie na kou munene Eya Mox Mox kira guthekia muhikania ni ariganirwo ni thimu yake ni arahurirwo tarora no rehe. To protect your family from germs, use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Machakos is the place to be. Nikio Golden Dreamland and Properties Limited marakorehera project jeru neyo matu Kithioko Baraka Gardens ishine brotisha 50 by 100 yeye mita 500 kuma farafaraine ya ramia Thika Garissa Highway kuina maina thitima urigisha yo ni aikari ne neighbors kuina madhukuru makanitha ona mikawa na guku no wakeka no rime kuona broti ni omuthenya wa Wednesday na toguo tu dagika 20 tukuma na Nyoki Town ogwikora Furaha Gardens broti ya 50 by 100 iha kuina All Budget Conservancy muda moiriga wega wena beacons na farafara de mewega na kuna broti guku ni omuthenya wa Jumamothi thogoro wa broti ciothe ni ciringi 200 hamwe na title deed uhoro makeria hura thimu 0718004455 na roshero wa Fshiro Town BD House gorofa ya 3 Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Na riu tugacokereria oro wega tugithi na mbere Nyamira, Nyeri na Tana River ni kuo gutongoretie hari kaunti iria iraheanwo njanjo kurigana na merekithia na mutaratara wa thirikari. Oro uyu uheanitwo ni Minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe igogona-ini ria kurekereria ngari 21 iria iheanitwo ni ngwataniro ya kimabũrũri iria iheanaga githomo na gwika kambeini cia uheani wa wamũkĩri wa njanjo cia mĩrimũ ngũrani thĩinĩ wa thĩ. Ngari icio iria ihũthĩkaga gũkua njanjo matũũra-inĩ ma kaunti itiganĩte ta ũrĩa Njenga wa Mbũi aratarĩria. Kuringana na riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, kũratuĩka aciari aingĩ nĩ marahuthĩrĩria kũheithagia ciana njanjo cia kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. Imwe ya iria irahuthĩrĩrio nĩ njanjo ya kerĩ ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kũgirĩrĩria mũrimũ wa gĩthũkũ na ya HPV ĩrĩa ĩheagwo airĩtu a gatagatĩ ka mĩaka 10 nginyagia mĩaka 14 kũgirĩrĩria kansa ya njĩra ya ũciari. Ũkona atĩ harĩ airĩtu igana ni airĩtu 41 arĩa makoretwo magĩcanjwo njanjo ĩyo, na harĩa acio rĩ kũrĩa amwe macanjirwo ya mbere na maciathire ya kerĩ. Na kwoguo rĩ nigetha tutikaie thutha-inĩ kana nigetha airĩtu aitũ matuĩka atimia matikaiyũkagĩa na mũrimũ wa kansa, nĩguo turauga atĩ nĩ wega mathiĩ magacanjwo kahinda-inĩ gaka. Ndeto ĩno ĩgĩcũngĩrĩria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrekereria ngari 21 kuma ngwatanĩro ya kĩmabũrũri ya kũrũmbũiya ũheani wa njanjo thĩinĩ wa thĩ. Ngari iria ihũthagĩrwo nĩ thirikari cia kaunti gũtwara njanjo itiganĩte matũũra-inĩ. Kwoguo ni no kwĩra andũ atĩ matigeterere atĩ rĩrĩa ningĩ tũgakorwo tũtirĩ na njanjo, tũtarĩ na vaccines, mũrimũ ũke rĩu ningĩ mambĩrĩrie kuga nĩ ũkuona thirikari ndĩraruta wĩra wayo itirĩ kuo, na hĩndĩ ĩyo nĩ gũthũka ciathũkĩire gũkũ Kitengela ni undu wa kuga kana kurega kana kuhuthia. Mutahi ongereire ati andu aria mareyumiria guthecwo njanjo ya COVID-19 ni manyihite, akiuga mubango wa thirikari wa guthondekagira njanjo guku bururi-ini urorete gukinyanira. Ite na mbere na njira njega muno kambuni iyo igwitwo Biovax kaida-ini gaka ni macini iragurwo nigetha mambĩrĩrie wĩra. Rĩu nĩ twathondekire nginya board ya kuo nginya management nginya kuria factory gwakwo, kwoguo rĩu nĩ macini iragurwo. Hĩndĩ ĩyo rũhonge rwa wendia wa ndawa na indo ingĩ cia ũrigitani KEMSA rugĩte nĩ rwĩkĩte mogarũrũku marĩa megũteithĩrĩria gũthinga mathenya marĩa mahũthĩkaga kwendia na kũgũra ndawa na njĩra ya ungumania. Rĩu tũgacoka tũgakorwo na gĩikaro na donors acio tukamonia na magoka gũkũ makeyonera
reforms iria tukoretwo tugicieka kahinda-inĩ kau ka mwaka mugima. Aruti 355 nio makoretwo makiroka wira o muthenya, 500 angi makirutira wira wao mucii thutha wa kurugamio wira ruhonge-ini ruru rwa gwetanio na ungumania mwaka muhituku. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wabui. Utonga wa bururi ni ukurite na gicunji kia 7.5 hari igana ukiringithanio na haria wari mwaka-ini muhituku wa 2021. Horo uyu ni kuringana na riboti ya uthuthuria wa utonga wa bururi iria yonanitie ati honge nyingi cia bururi ni ikurite na gikiro ona gutuika ruhonge rwa urimi ni ruhinyiririkite kumana na ucenjia wa riera. Helen Maina ni aratariria. Riboti ĩno yonanĩtie atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ wakũrire na gĩkĩro kĩa 7.5 mwaka-inĩ wa 2021 gũkĩringithanio na mwaka-inĩ wa 2020 rĩrĩa ũtonga wa bũrũri wagũire na gĩkĩro gĩa kĩbũgũ turuma 3. Kũgũa kwa ũtonga wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2020 kũgwetanĩtio na mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩtwo nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, ũtonga wa Kenya nĩguo wakũrire makĩria, Uganda ĩrĩ ya kerĩ na gĩcunjĩ kĩa 4.7 harĩ igana. Ona gũtuĩka honge imwe ta iganda na biacara nĩ ciakũrire, rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rwacokire thĩ kumana na ũcenjia wa rĩera na kũhutia ona rũhonge rwa ũrĩithia wa mahiũ. Thogora-inĩ ya kĩmabũrũri, Kenya yetirie indo cia makĩria ma ciringi tiririoni 2 kuma nja ya bũrũri mwaka-inĩ mũhĩtũku, nayo ĩkĩendia indo cia ciringi bilioni 743 nja ya bũrũri. Indo iria Kenya yagũrire kuma nja ya bũrũri nĩ hamwe na betũrũ, macini cia kũhũthĩka iganda-inĩ, mavati na maguta ma kũruga. Thabarĩ cia ndege nĩ ciongererekire mwaka-inĩ wa 2021 na harĩ athii milioni 6 arĩa makuirwo nĩ ndege, milioni 2.7 ao mathiaga thabarĩ cia nja. Thabarĩ ingĩ iria ciongererekire nĩ cia athii kũhũthĩra mũgithi, oro ũndũ ũmwe na bũrũri gũthũkũma bilioni 13 kumana na ũkui wa mĩrigo na reri. Ona kũrĩ ũguo, minista wa kĩgĩna Ukur Yatani augĩte arĩ na guoya wa atĩ ũtonga wa bũrũri wahota gũcoka thĩ kumana na moritũ marĩa maroneka mabũrũri-inĩ mangĩ ta mbara gatagatĩ ka Ukraine na Russia, ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire mabũrũri maingĩ na ũteti wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. And there are other external challenges. The challenges in Europe, Eastern Europe. There's also challenges of fuel prices. These are likely to impact, to some extent, going to slow the pace of growth in 2022. But as far as the 2021 is concerned, everything was extremely good except agriculture. Riboti ĩno ĩrekereirio mahinda maya a Kenya aingĩ makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa ũritũ umanĩte na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, indo ikagĩa goro na mĩeke ya mawĩra ĩkaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Family ya mũmbunge wa gũthukio David Sankok nĩ ĩhũngĩtwo mahori o rĩngĩ nĩ maabitha a ũtuĩria wa ũmaramari igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa mũriũ wa Memusi Sankok. Rita rĩrĩ family ya Sankok ĩhũngĩirwo mahori wabici-inĩ cia DCI kaunti ya Narok. Toria Wini Kimani wa Mũngai aratarĩria. Igũrũ rĩa gũcakaya mwendwa wao Memusi Sankok, family ya mũmbunge wa gũthukio David Sankok matitigithĩirio nĩ maabitha ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ DCI na arĩ rita rĩa kerĩ maabitha aya moete amemba bamĩrĩ ĩno na kũmakinyia wabici-inĩ ciao mwena wa Narok kũmahũnga mahũri. Thutha wa gũkunyĩrwo marĩa marathiĩ na mbere igũrũ rĩa macakaya nyũmba-inĩ ĩno ya Sankok, tũthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia wabici-inĩ cia DCI Narok kũrĩa tũkorete bamĩrĩ ĩno makiumio na ngari igĩrĩ. Maya mothe nĩ igeria-inĩ rĩa kũrigicũra kĩriga kĩa gĩkuũ kĩa mũriũ wa Sankok, ũrĩa kũrerĩkana nĩwe werathire mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ na mũcinga wa ithe. Kuma mũthenya ũcio mũciĩ wa Sankok ũkoretwo ũkĩamũkĩra ageni kuma honge ngũrani a ũthuthuria na a kũmomĩrĩria. Kwa wakati huu mgumu, Dr. Sankok kujua ya kwamba hauko peke yako. Mimi nikiwa ndugu yako, nikiwa kiongozi mwenzako katika kaunti ya Narok, nataka nikuambie ndugu wangu ya kwamba wakati huu nasimama na wewe
nasimama na familia na kuambia pole sana. Sisi wote tumehusunika kusikia ya kwamba hii shida imetokea ya mtoto wetu, na tumekuja kuambia ndugu yetu Sangoko pole kwa zile shida zote, kwa hiyo shida ambayo amepata. Sisi zote tulistuka, lakini pia tunitoe advice ya kwamba sisi wote tuongeleshe hii watoto wetu. Na njira ya thimo, muikariri gite wa kamite ya kuhaririria mathiko ma memusi Julius Kuyoni augite ati mathiko macio magatafanio na njira ya ukristiano cukuru-ini wa muthingi wa Uwasonyiro, na thutha ucio igongona ria guthahura ria family ritafanio na muingi ndugetikirio igongona-ini riu. Hata wakati mtu amekufa unaongea mambo ya propaganda. Mambo ya propaganda wakati mtu amekufa. Hatutaki hiyo. Kwa sababu Sangoko wako na msimamo yake, mwanze kutuletea fitina. Fitina gani kati ya mtoto wetu na sisi? We don't want that. Don't bring politics in issue ya mtoto wetu. We know what happened and we know the problem we have, and tunataka kutulisha roho zetu. Muthenya wa kere kiumia giki niguo maabitha utwiria mahungire family ya Sangoko mahuriria mbere o mundu na rita riake. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Winnie Kimani wa Mugai. Aikari aitora ria Kiagua county ya Meru marokire kuhahorwo ni bisha ya muruthi uria megwiciragia ni muruthi ukuhithite handu agathakwini. Aikari acio mahuriire thimu wabici cia KWS makiuga hari muruthi wonekete itura-ini wihithite rogiri-ini. Afitha a KWS ni maguthukire na ihenya no rira makinyire ho makora ni bisha muhuko wa gukua indo wa supermarket ya Kafo. Ona gukiri uguo KWS ni cokeirie aikari acio ngatho ni undu wa kumamenyithia na ihenya. Na tugicokereria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi turarora ũrĩa wĩyandĩkithia wa atwarithia a nduthi ũrathiĩ na mbere. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Eish, umemaliza high school na tunatafuta kole. Come ni kusho. Unataka kwa the next big thing kwa radio ama TV. Come hapa. Imagine pia inaofa catering. Nyaje wase? Pia kuna driving school. Wow, noma sana. Pia huku kuna cosme what? Cosmetology. Fashion and design. Haiko hapa. Mechanical engineering nini au sio? And of course, IT. Apply now for Thika Institute of Business Studies. Au sio wase? Have doodles taken over your home? Hey. I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today.
Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria tumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. We mwega, jitogo Paul Waiganjo. Woku ne Juja Farm athi kana Roiro East. Kurea Brico Homes Limited tukureheire project jaro muno etago Blue Sky Phase 12 broti shire na ready title date. Thogora negiri magana mana ma mirongo inana na ithano na deposit negiri igana rimwe balance ulihe na mieri itandatu na wareha 50% no wajia gwaka todo mae na thitima mathukuru thibitari ire o mugonda-ini ona cio varavara no rami irathi na mbere gwikirwo. Kwa uhoro makiria tusharere Jewel Complex Roysambu second floor kada utuhorere thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Na riu tukirora cigie mathako ni ati ruhonge rweru rwa thibitari ya Naivasha ni rukanyita itemi inene hari gutagikira ugwati ungiumira hindi ya mashindano ma ngari cia mahenya cia Safari Rally. Mathako maya mabangirwo gatabanio mweri-ini ukite wa gatandatu kuria makiri ma andu matanyitwo gukanyita itemi. Hindi ya mashindano ma mahenya ma ngari ma mwaka muhituku wa 2021 arwaru aria mekinyirie thibitari-ini uyu gwetha urigiti wa mathina maumanire na mashindano maya ni mongereire muigana wa arwaru aria mekinyirie kuo kwa mukira urigiti na nikio ruhonge rwa urigiti kamiti-ini iria haragiria mathako maya ithiete ikinya rimwe mbere na kunyitanira na thibitari uyu niguo gutigirira mashindano-ini ma mwaka uyu thibitari uyu ri no hoti wa kwamukira arwaru taya mateguthingithia motungata kuri arwaru angi. No muthi ni tugucemanitie na atongoria a WRC, tugucemanitie na Dr. Karuri tukibanga mitaratara yoria Safari Rally ya mwaka uyu igukorwo ihuana. Thibitari itu ni itengetwo thibitari iria ciamukagira andu aingi, andu mangiumia kwa wingi ni mangirehe gwitu na no nginya tubange andu a wira uria mangikorwo nigetha tuhote kurora arwaru aria me thibitari na hamwe na ajali zozote zinaweza tokea huko kwa WRC. We are looking at getting partnerships. We take a few medics from the government institutions like this one, and they are part of our teams. But as you know, the hospital also has to run, and it also assists us in running or taking care of mass incidences. So we cannot remove
their human resource from this facility. We have to work together, and working together, we are building capacity from the few that we can train and cooperate with. Kuringana na murugamiriri wa thibitari uyu ndagitari Angeline Ithondeka, ruhonge ruru rweru ruria rurakwo ni kambuni ya thitima ya Kengen na thirikari ya county rwaya gukorwo rurikite gugikinyiria muthiaini wa mweri ukite riria mathako maya matanyitwo kuhanika. Tari na yakiro ni Kengen na ni OPD ni kumaanisha irashugurikira andu aria moka magathondekwo na makainuka. Tutigetie gwikira equipment imwe na ni tutigetie uhoro wa guconnect tondu tuhuthagira machine kuona arwaru othe hau niho tutigetie tu maundu tunini nigetha tuhote kwanjiria kumihuthira. Hindi ya mahenya ma mwaka uyu ona ngari cia kuhuthira hinya wa thitima handu ha beturu ni igacindana. Kiribotera Inoro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu. Timu ya Yanga FC neo iyukitie uhotani wa gikombe kia ngucanio cia gicigo kia ubunge kia Bere ya rugongo thutha wa kuhota timu ya Caribbean FC. Timu igana rimwe ria 28 iciranyitire itemi thiini wa ngucanio ici iria irarugamirirwo ni kigina kia ukoria wa matura ma icigo bunge-ini nikio NGCDF. Peter Mungai ena ripoti ino. Yanga FC mayukite uvotani uyu vuva wa kuvota timu ya Caribbean FC na njira ya mikwanja ya penalty kuria maravungire mbao 11-10 mbere ya ndagika 90 kuthira. Timu ici ciraumite mbao 1-1 iria ciravungire kivindi kia mbere. Wanathengia ung'ethaniri munene, athaki ni matugeretie ngucanio ya makiuga beteka icio ni ikomavotithia gukiriria gikiro kia muthako wao riria marang'ethanira na timu ciingi riria maranyitete mirigire ya county. Tindi yenye tumepata so far county league, we are the one leading, na ile zoezi yenye tumekuwa tuna train kati ya tournament na county league imekuwa tu same. That's why maintain that dignity of the education, so that tunataka even hii county league tujukue. Kuna imwana irathaka sub county, kuna game matari na league marathaka na kuna game marathaka county. Huko naona matunganite hamwe, mundu ni akwata kuya experience ya mwenzake na anajikuza pia. Game imekuwa poa, si wote tumefight, lakini unajua kwa game lazima pia mshindi apatikane. Mutavani wa mithako eno na uria ni mumbunge wa giciko giki Muruki Njagagwa ni auritie andu ethi kwiyumiria kwa wingi riria kwina mbitika ta ici niguo kuonania taranda ciao. No atuende imwana ithi na mbere gwika mazoezi nigetha igocagwo ni timu iria ithakagira Kenya kana iria ithakaga in the national league ya Kenya. What I've seen kindu gianona ni ati kwina talent, mubira urathakwo ava ni mubira wina iguru muno, ni wali ya juu. Himizo langu kwa viongozi wetu, tunaomba ya kwamba wasi wetu wanaweka tournament wakati wana campaign, lakini wajaribu na kulingana uwezo wao. Hizi tournament wise na flow continuously bila kujali maybe wana campaign ama hapana. No niguo gutigirira gikiro kia mithako yao ni kiagacira, athaki ni mauritie atongoria kumathondekera ivaro ikore iri cia gikiro kia iguru. Koraga kirafu yes, tuina kibability tuina athaki, lakini besa wakora tutire ugakora iratu tutire mifira ni yo mufira waturika kana wathuka kugia mufira ungigakorwo ni challenge. After transport tugakorwo turathaga county league, wakora tweterwo game ta kundu kuraihu yani pande ya Embu huko juu, wakora riu guthie bado transport igakorwo ile challenge. Wajaribu pia watutengenezee viwanja na provide those football facilities like balls and boots. Ivaro tembe kama koguo ni turabanga na neto kwaria na ma coaches na coordinators tuone ivaro ni cia thondekwa wanatagike kithondekwa gitwe muthetu na kivando wanyaki. Vando Riva Inoro TV kuma kaunti ya Embu, beta kwa Peter Mungai.
Atwarithia a nduthi marĩ na thĩ wa ihinda rĩa thikũ 30 gũkorwo meyandĩkithĩtie na thirikari kũgerera rũhonge rwa NTSA, na wona ihinda rĩrĩ rĩathira arĩa mateyandĩkithĩtie nĩ mekwanjia kũhĩtanwo nao. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia a nduthi nĩ meyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia ona gũtuĩka amwe no mang'athĩirie mĩhang'o ĩno ta ũrĩa mwandĩki witũ Julius Karithi wa Mũnene aratarĩria tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi. Atwarithia a nduthi matanyihĩire milioni 2.4 makoretwo marĩ ihenyainĩ rĩa kwĩyandĩkithia werũ na thirikari mũira thikũ 60 iria iheanĩtwo o kuma tarĩki 8 mweri mũthiru inĩkĩrĩre. Kuona itigarĩte thĩ wa thikũ 30 mĩhang'o ĩno ĩhingwo, mũtwarithia ndarĩ na wĩki o tiga kwanyũkĩra ndagĩka ya mũthia ĩrĩa ĩheanĩtwo, amu kwaga gwĩka ũguo gũkũmũrikia ithabu-inĩ rĩrĩa thirikari ĩkwanjia kũhĩtana nao kuma mweri tũkĩte na kumahumba rĩtwa rĩa arĩa mang'athĩirie watho wa kũhe rũhonge rũrũ ũthiũ mwerũ. Thirikari no magoti ĩrenda kũrogota kũrĩ ithuĩ, maratwĩra tũreyandĩkithia nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ security, no nĩ tũramenya no magoti marenda gũkinyĩra tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra thiĩ ngeyandĩkithie na pin ya KRA atĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa security. Niĩ ndinona process ĩyo ĩ njũru tondũ ndĩrandĩkithirio wega na ĩrĩa tũrathiĩ hau tũtiraikaraga, mũndũ ndareyandĩkithio na ihenya kũringana na kĩrĩa arendekana. Ndingĩenda makorwo mena crackdown tondũ ũrĩa maratwĩrire rĩ kũringana na thaici ũrĩa maratwĩrire tũregister rĩ ngwĩciria na andũ aingĩ mũno maregistĩte, na rĩu thirikari nĩ ĩkuona nĩ tũregistĩte, koguo ndigwĩciria no matũrie. Gũkinyagĩria rĩu gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia nĩ mandĩkithĩtwo nĩ rũhonge rwa kũramata ũkuui na ũbacĩrĩru barabara-inĩ NTSA, gũkĩrĩgĩrĩrwo atwarithia othe nĩ magũkorwo makinyĩrwo nĩ weyandĩkithia ũyũ kũmaguna oro hamwe na athii mũtaratara-inĩ ũyũ. Andũ maikaraga ofici-inĩ mũndũ ona ndarĩ atwarithia nduthi athondekere andũ a nduthi watho. Koro okire o county akĩoya andũ a nduthi machairman kana arĩa marutaga wĩra ũcio rĩ nĩo marĩ komiti-inĩ ĩyo nĩ tũngĩramenya nĩ watho witũ, no rĩu acio maturire watho kũringana na ũrĩa manyaraire nduthi kana na ũrĩa mareciria. Ithuĩ tũngĩhota gwĩbangĩra kana kũrehe waragania na security na whatever na discipline gatagatĩ ga ithuĩ, thirikari ona korwo no twĩyandĩkithie atĩ ona kana no tũingĩre kũ, ndĩrĩ ũndũ ũngĩhota gũtũbanga. Ithuĩ tũngĩhota gwĩbanga tondũ ithuĩ tũyaine. No thaa ici kwĩna andũ marathiĩ tuwe for example rathiĩ tarĩ arĩa makomithĩria mũndũ nduthi wakomba nduthi, rĩu wakomba nduthi njerũ tondũ ũkerute wĩra nayo rĩ ũrathiĩ kũiya nayo, rĩu kamũbango kau ti koru mũno tondũ kwĩna nginya walifu aingĩ mũno. Mĩario-inĩ ya ng'ano cia nduthi na njeci ya nduthi matũra-inĩ ĩronania kũrĩ ona namba nene ya atwarithia matarĩ maragĩa na wendi wa kwĩyandĩkithia, na wamoria gĩtũmi gĩa kwaga gwĩka ũguo marauga nĩ kumana na wara ũrĩa manakungĩrĩnio honge itiganĩte. Niĩ mbere ndiũĩ gĩtũmi gĩa twĩyandĩkithie, so ndiũĩ nĩkĩ gĩngĩtũma mũno twĩyandĩkithie tondũ nĩ twĩyandĩkithĩtie already twarĩ thĩinĩ wa sacco na nĩ twĩyandĩkithĩtie. Kerĩ nĩ tũrũmĩrĩire mawatho ma thirikari kana tũga comply na thirikari na mawatho ma traffic, so kwĩyandĩkithia kũrĩa niĩ ndĩyandĩkithĩtie nĩ kũu gwa sacco. Thirikari ĩno ĩratwĩra tũregister tũrĩ andũ a nduthi, no yokĩte ĩgatwĩra tũregister 4,500 nĩgetha tũheo license na NYS na tũgĩthomithio, na kuma last year mweri wa 3 tũtirĩ tuona license citũ na mbeca citũ ikĩũrĩra ũguo na registration ĩno ĩrĩkuo tũtirĩ na imani nayo tondũ mbeca citũ ciorĩire ũguo, no tũrakĩregister tũgĩbuata watho wayo, no tũtirĩ na imani. Gũthiĩ kũregister sacco ĩngĩ nĩ kũhe wĩra wa kwambia kũgio rĩngĩ, tondũ mũndũ ũrĩa wĩ ofici-inĩ harĩa rĩ ũrathiĩ harĩa agakwĩra sacco kwanja limit ũkenda mũrendeka nduthi 100, he irima rĩna andũ 50, hena rĩna andũ 20, rĩu rĩ irima rĩ haha rĩ rĩna andũ 20 na rĩngĩ rĩ handũ kilomita ta 3 rĩna andũ kĩrĩa mwatukana rĩ mũtiũwaine, rĩu nĩ hĩndĩ marenda andũ matowaine manyitane, nĩ hĩndĩ security gũthũka make. No twende ta rĩu ũhoro wa saccos o mũndũ harĩa akuagĩra, thirikari ĩthiĩ kĩroraga ta rĩu akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũguo marauga security, maratwĩra twĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa security, mathiĩ makĩroraga
akorwo ringi mundu haria kuagira nduthio ni ya hau na makamenya nginya chairman wa hau uguo na makamenya nginya mundu ucio kana kuagira hau nima nikenda tukorwo tugicooperate nao. Thirikari nĩ rutĩte mũkana wa kweheria barabara-inĩ nduthi ciothe iria itagũkorwo iyandĩkithĩtie, ĩndĩ atwarithia amwe no marona tarĩ ihera maraheo, na ona gũtuĩka aingĩ ao nĩ meyandĩkithĩtie, kũrĩ ona kĩhĩngĩca kĩgiĩ mĩhang'o ĩno. Ithuĩ mendekithia maitũ ta atwarithia a bodaboda no tũhoe thirikari ĩingĩrĩre ũndũ ũcio, tondũ tũrakĩgĩire na ũhoro ũcio wa kũhingia mĩtaratara ĩrĩa maraheanire, magĩe na ũhoro ũcio wa gũtũgokorera na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, korwo nĩ maguta gũithagũithĩrio, korwo nĩ maũndũ rĩngĩ ũhoro wa kũgũra indo na bei ya igũrũ mũno, tũgũithagũithĩrio tondũ twĩna moritũ maingĩ mũno. Ona no twende thirikari ĩrute kĩgĩna gĩa gũtũkombagĩra, tũgakomberwo tũkarĩha na interest nini, ĩhote gũkorwo ĩthiĩte kũrĩtio ũguo andũ a bodaboda, nikenda tũthiĩ twehanĩrĩirie ũguo mũndũ agathiĩ wĩra ũngĩ, angĩ makaingĩra bodaboda-inĩ. Ona okorwo rĩngĩ no megũtũteithia rĩ, tondũ thirikari ĩrakĩna ũhoro ũcio nĩ ya mũgathe witũ Uhuru rĩ, hihi tũtuĩka na mũndũ ũyũ twaruto kana Raila akĩingĩra, tũtuĩka nĩ tũgatĩ mũhoro ũcio nĩ ũgathiĩ na mbere rĩngĩ, tũtirĩ tũramenya wega ũhoro ũcio wega. Nĩ ũru mũno mũndũ o wothe anybody atĩ akauma na kuga goka akauga nginya kwĩ tũnyitagwo nĩ kĩrĩa G4S, mũndũ wothe ndayanda tũtitambũragwo. O ta mũtugo wa Akenya kũhanyũka rĩrĩa gũtukire, kwĩrĩgĩirwo kũgĩa na raini ndaya ceceni-inĩ cia kwĩyandĩkithia kiumia gĩũkĩte, atwarithia magĩthara mweke wa mũthia wa mĩhang'o ĩrĩa minista wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i erũmĩte kĩni atĩ no nginyagia ĩrũmĩrĩrwo kĩhinyio. Wĩra wa nduthi ũkuo ta wĩra, no ti gũkuo atĩ anytime mũndũ wa nduthi mũndũ no okĩre rũcinĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩyo nĩgetha makĩrehe maũndũ maya rĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩte Forest Road. Na nĩkĩo kĩũria kĩrĩa waigua president akĩũrio rĩrĩa mũmbunge wa Embakasi ahũrire mũndũ rithathi, ndabunjire parliament kana tiguo parliament gũtiabunjirwo, no rĩu rĩ rĩrĩa mũndũ aiya mbia cia thirikari minister ũmwe rĩ ndabunjaga cabinet, no rĩrĩa mũndũ wa nduthi ekire ũndũ Forest Road rĩ tũkĩona tũrĩ anyarare. Nĩ tũrũmbũiyo na njĩra ciothe, tondũ maũndũ mothe tondũ twĩyandĩkithĩtie rĩ, na nĩ mano ũkũra tũrakũra rĩ, na kwĩna angĩ maroka makĩingĩraga sako ici rĩ, no tũrathiĩ tũkĩreha andũ angĩ makaingĩra sako-inĩ rĩ, no tũraya andũ angĩ sako-inĩ rĩ, nĩ tũbatara thirikari ithuĩ tũrũmbũiye ĩhote gũtũkinyũkithia ta harĩa thutha-inĩ wa tũrakoragwo ũhoro wa kũingĩra na ũhoro wa marũni wega rĩ, tũrũmbũiyo maũndũ ta macio mũno na thirikari ĩtũrore mũno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV, makĩria gũtwĩhoka ona gũtwĩhokera mathaa maku nĩgetha tũkũmenyithie marĩa tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũnyihanyihĩrwo twanyihanyihĩrwo mangĩ maingĩ nĩ tũgakwarahũrĩra namo mũthenya wa rũciũ, tũgakwarahũra mũthenya wa rũciũ namo nĩgetha nawe wĩtaũkwo ũrĩa bũrũri wĩikarĩte. Tũranĩtwo ihinda inene hau nĩho twamba gũtirihĩra mũtambũrũko nĩ wega Nyambe njuge atĩ mathaa marĩa ngũhetwo nĩ twatirihĩra hau. Nyambe ndambũre andũ iganona arĩa makoretwo me mafans aitũ mũno mũno makĩria na arĩa makorwo makinyandĩkĩra SMS nĩ kwenda gũtambũra mũtumia wĩtagwo Miss Kagiri Rose kana Rose Kagiri, kana nĩ oĩkaine mũno mũno kũrĩa gwĩtwo Njogoo Kĩmakia na Umaki Estate ta Mama Boys, gũtambũra mũno makĩria nĩ tondũ wa gũkoragwo wĩ fan namba ĩmwe. Nyinashko wa kwa Jehia wa Mr Jehia kũrĩa kwa Ben, tũgagũtambũra mũno. Mũndũ gwĩtwo Peter Kihungi akanjĩra uma mĩtambo-inĩ, mũndũ gwĩtwo Kongo Smart, Moge ka Flora kuma Mombasa, Dirago agathia akakuma kũrĩa mwena wa Rimuru, na bare ya Kareju kuma mwena wa Embu, mwanake wanyue haha anatwĩra tũmũtambũre mũno. Na Burwa wa Jahari ori na tuge mũndũ athiĩ mũrĩmo ti atĩ no nginya ũtinde ũkĩandĩka message atĩ ũkandĩka atĩ wĩhana akĩrĩtwo kĩu nĩ kĩritũ. DJ Fatso mũrĩmo aranjĩrwo nake mĩtambo-inĩ ya Inooro mũno makĩria. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo twĩ na inyuĩ, no tũtingĩaga kũririkana andũ a Meru. Andũ a Meru mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marokeire andũ a KWS mamera kwĩna mũrũthi ũroneka kwao, no ũcio nĩguo mũrũthi, ũcio nĩ mũrũthi.
na aria monire muruthi ucio nima muruthi ucio ni uroneka ukomete na ndeci ya kandere onire ringire kanda itago Njagi era sister yake Kawira ndukaone muruthi ukomete aba ideo ni uria ndikiwe wega no ta wecirie miru ni kwamira na ringi Njagi araire agicana agithii kwao akiangai ote muruthi ni uhana tari muruthi tukihoera mwanake ucio uria utumire maabitha othe KWS maroke kwao akiuga ati kwina muruthi ndaririkana kanda etagwo mutati ri kanda na kou Meru igakorwo ni acerete guku Nairobi iritwo ni mama we ati ni roka yandikithio wira yoka haria igeirwo ni ngari cia kumana kwao Meru na hau otisi uguo we igwo ikenje guthiuruka Nairobi ni urire na thimu ni horire ni muonirie battery low agutire mundu reka ati uramuteithia na charger hindi mwanake aihuritie miraha hogu agithiuruka akiona ni orire fio na ni agerete kuruta Kenyatta Avenue uguo keke uguo mwanake acoka kwao haria akinyire kwao tono ngari haria aiguireire ngari cia Meru no gucoka acokire kwao acoka kwao no kwihita auga Nairobi ndigacoka ringi agithia ihitaga uguo na akiandikithia ginya gwa cibu ndagacoka ria oririo niki kiratuma auga ati ndagacoka Nairobi augire Nairobi ti kundu kwega o bandu ndirathia ngona Kenyatta Avenue Moi Avenue Haile Selassie Avenue ndirona mabota kumbenia mandike Mutati Avenue ekatatirie hau thegio muno kiria ndamumisite na njira nene muno mutawite na njira ciiko ni wa ngari wa Macharia ni njira Ken wa koraga mwithiririo tukumwega andi mulikania ati we wi mundu wa fata Munene rugama tiga guthie na kou munene aya Mux kaya kira guthekia muhikania ni ariganirwo ni thimu yake ni arahurirwo tarora no rehe. To protect your family from germs, use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nimukumenyithio gikuo kia mutigaire Francis Mugai Ngugi kana Kiki kiria kionekire mweri 28 wa ina thutha wa ndwari ya ihinda inini. Arari murio wa mutigaire Stanley Ngugi Thushi na Esther Nduta Ngugi. Arari muthuri wa Ana wa Njiro Mugai. Ni ithe wa mutigaire Nduta, Ruthu na Chris wa Irimu na Mwenda wa Jana Ngugi. Arari guka wa Ejo, Presley, Tiana, Sharon, Ariana, Tatian na Quinton. Maciaranirwo na Murigi wa Irimu mutigaire wa Njiro wa Boi, Kariuki, Koira, Joki na Mosha. Mwiri koto Montezuma Kafati gatano mweri 3 wa 5 na thutha mahoya na mathiko marumire mugunda-ini gwake makutano moya. Francis Mugai Ngugi kana Kiki komathayo. Nimukumenyithio gikuo gia Chege Tharau kana Asia Goja wa itura ria Kirengarari Kiambu County. Ni mwana wa tigaire Samuel Tharau wa Kafana Beatrice Nduta Tharau. Ni muthuri wa Rosemary wa Boi Chege. Maciaranirwo na Kabura mutigaire wa Kafa, mutigaire Ng'ari wa Ngui, Jambi, Karungo, Kimori wa Njiko, Gatho, Njuguna na Kinyariro. Ni muthoniwe wa tigaire Amo wa Weru na Jane wa Njiro Njuguna. Andu maracemania gwake muciiri Muruju wa Karithi na cana hwaine nginya thaa 1. Mwiri ukautwa hapo Funeral Home Nyambari wa gatano mweri 3 wa 5 thaa 2. Mathiko marumire kwa muciĩ Kirenga hakuhĩ na PCA kuma thaa 4. Chege Tharau kana Asia Goja komathayo.
mukumenyithio gikuo kia Rea Kabura Macharia wa Kiria Mugoiri ni mwari watigaire Norman Karuoya na Priscilla Muthoni ni mutumia wa mutigaire Douglas Macharia Thũmbĩ ni ithe wa Tabitha wa Njirũ, Jane Muthoni, Stephen Thũmbĩ, Kenneth Karuoya, Dorcas Njeri na Anthony Mwaniki. Aciaranirwo na Gladys Nyambura, atigaire Justo Mwangi, Njeri Meshire, Wambũi Gĩcere na Gathoni Abdara. Ni cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kĩria Mugoiri na wa Maitha House kũrigania na Addison Butchery Thika o mũthenya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Murang'a County Mortuary wa gatano mweri 6 ũyũ wa 5 thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Stephen's Kagumo. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩria Mugoiri Murang'a County. Rea Kabura Macharia ũroma makwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Esther Nũngari Karumia ni mwari wa mutigaire Juma Kimotho na Mary Njokia Kariara Ithanga Murang'a County. Ni mutumia wa mutigaire Peter Karumia Gĩcũhĩ. Ni nyina wa Mary Njoki, George Gĩcũhĩ, Eunice Wanja na mwendwanĩire James Juma. Maciaranĩirwo na Maritha wa Njiko, Jenny Njeri, Stephen Muiruri, Hamisi Juma, Kevin Juma na Brian Juma. Andũ a nyũmba na arata maracemania riruta gwa Francis Njenga Gĩcũhĩ hakuhĩ na kanitha wa St John Catholic Church rirutana gwake mũciĩ Kamuru wa mũthenya thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Funeral Home Mbagathi wĩ wa gatano mweri 6 ũyũ wa 5 thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre riruta kaburi-inĩ ka family. Esther Nũngari Karumia koma thayũ. Nimukumenyithio gikuo kia Lucas Mbũrũ Mũirũrĩ kĩrĩa kĩonekanire mweri 29 wena. Nĩ mwana wa tigaire Vincelao Mũirũrĩ na Angelina Wambũi. Nĩ mũthuri wa mwendwanĩire Aseremi na Felista Wanjikũ. Nĩ ithe wa Dominic, Simon, Angeline, Cecilia, Christopher, Anne na Kelvin. Maciaranĩirwo na Mũngai Mogoro na mũtigaire Ng'ang'a. Nĩ guka wa Daniel, Lucy, Felista, Collins, Anthony, Alex, Jude, Felista, Lawrence, Ian, Nyambura, Alvin, Felista, Shani na Olivia. Andũ maracemania gwake mũciĩ Manyata Village Rũriĩ Location Olkarau Nyandarua County o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo JM Memorial Hospital Mortuary wa gatano mweri 6 ũyũ wa 5 thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Manyata Village. Lucas Mbũrũ Mũirũrĩ ũroma makwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Juliana Jerry Mwangi kana Mũnoti wa Nguko Village Kĩgumo. Nĩ mwari wa tigaire Mwaura wa Ngunyo na Njambi wa Manene. Nĩ mutumia wa mutigaire Charles Mwangi Ng'ang'a kana Mũnoti. Nĩ nyina wa mutigaire James Ng'ang'a, Annie Nduta, Julius Ng'ang'a, John Mwaura, Pastor Edward Gĩthuno, mutigaire Rose Wanjikũ, Patrick Macharia, Mase Njambi, Nicholas Ndirango na Stephen Manene. Aciaranĩirwo na Monica Wangũi na mutigaire Nicodemus Ndirango. Nĩ tata, cũcũ na mũrata wa aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Nguko Village o mũthenya. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno Jumamothi mweri 7 ũyũ wa 5 thaa 3 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Nguko Village Kĩgumo Sub County Murang'a County. Juliana Jerry Mwangi kana Mũnoti koma thayũ. Nimukumenyithio gikuo gĩa Stephen Mwangi Ngũgĩ wa TZ kana ithe wa Mũthe. Nĩ mũriũ wa tigaire Ngũgĩ Mwangi na Susan Nyagũthiĩ Mwangi. Nĩ mũthuri wa Jane Wairimũ Mwangi na Mĩrĩ Wairimũ Mwangi. Aciaranĩirwo na tigaire wa Mbũi wa Mũyũ, Kariũki, Maina na Njeri. Nĩ ithe wa Nyagũthiĩ, Waithĩra, Philomena, Wanjikũ, wa Maitha, Njeri, Nduta, Ngũgĩ, Mũrefu, Maina, David, Paul, Benson, atigaire Ngũgĩ, wa Mbũi, wa Mũyũ, Susan, Kariũki na Wanjirũ. Nĩ guka watuguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ mĩhang'o na wĩyũmĩrĩrie Subukia. Mwĩrĩ ũkautwo PNN Hospital Mortuary Naikuru Jumamothi mweri 7 ũyũ wa 5 thaa 2 mathiko marũmĩrĩre wĩyũmĩrĩrie Subukia kuma thaa 4. Stephen Mwangi Ngũgĩ koma thayũ. Nimukumenyithio gikuo kia Bethi wa Mbũi Ngure wa itũra rĩa Ng'ethu Marĩira. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Josephat Gakuha na Lydia Waithĩra. Nĩ mũtumia wa Henry Ngure Njoroge.
nĩ nyina wa Veronica Njoki wa Kawedo, Johnny Njoroge Mũtigaire Peter Mwangi, Daniel Karanja, Monica Nyambura wa Thika na Mĩrĩ wa Njirũ wa Shania. Nĩ mũirũwe wa Jane Njeri Ngure, aciaranĩirwo na Rebecca Njeri na atigaire Hana Njeri wa Mwĩthĩ na Agnes wa Goiri. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ na tata wa aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Ng'etho Village o mũthenya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo IC Gĩthumo Mission Hospital Mortuary wa gatano mweri 3 ũyũ wetano thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Ng'etho Village marĩ Ira Kĩguma Mũrang'a County. Bethi wa Mbũi Ngure, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Mbogu Kagamba nĩ mũriũ watigaire Kĩnyanjui Kagamba na Wanjirũ wa Mũhoro ko nĩ thĩrĩrĩka Kĩnarĩrari Kiambu County. Nĩ ithe wa Peter Gacaũ, Wanjirũ, Njeri, Waithĩra, Mũhoro, Wacera, Nyambura, Shega wa Ramu, Wanjikũ na Kĩnyanjui Australia na Mũtigaire Nũnga. Maciaranĩirwo na Mũhoro, Wambũi, Ng'ang'a, Gĩtaũ, Mũtigaire Waithĩra, Kĩarie na Mwaura. Nĩ mũrũ wa ithe na Kanyagia atigaire Mũhĩka, Kamau, Wanjikũ na Helena Nyambura. Araĩ na tũcũcũ na tũcũkũrũ na nĩ aretagwo guka rĩa kerĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ thĩrĩrĩka o mũthenya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Up Home Funeral Home, Aprats wa gatano mweri 3 ũyũ wetano thaa 3 rũcinĩ. Mitha ĩgakorwo gwake mũciĩ thĩrĩrĩka thaa 6. Mwĩrĩ ũhurũkio kũu mũgũnda-inĩ gwake thĩrĩrĩka. Oro mama kwega kuraga Joseph Mbogu Kagamba. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Waturi wa Kĩonga. Nĩ mwana watigaire Kĩonga wa Marira na Ruce Nduta Kĩonga. Aciaranĩirwo na mwarimũ Dan Kanigakũna Kĩonga na atigaire Marira Kĩonga, Wangeci Kĩonga, James Gĩcure Kĩonga na Helen Wanjĩra Kĩonga. Ararĩ mwarĩ wa ithe na Wairia wa Kĩonga, Samson Gĩcure Kĩonga, Cyrus Ndũng'ũ Kĩonga wa Moro na atigaire Peter Kamau Kĩonga, Daniel Marira Kĩonga wa Kamũgũnda na Mathio Macharia Kĩonga. Nĩ nyina wa John Kĩonga, Ruce Nduta Kĩbuke, Karo Wangeci, Jima, Helen Wanjĩra, Duncan Gakũna na atigaire Patrick Mwangi na Christopher Marira. Kũracemanio Joanga Huruma kĩa Michael Ward na Tiboroa Hotel Nairobi thinacara hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo KU Mortuary Jumamothi mweri 7 wetano thaa 2. Mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Kenya Njerũ Kangĩma. Waturi wa Kĩonga, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Owen Mũrĩithi Mwangi thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Nĩ mwana wa Jamũrĩki Mwangi na Mĩrĩ Nyagũthiĩ. Aciaranĩirwo na Peter Gatua Boy na Susan Njeri. Nĩ kaguka ka Mũtigaire Peter Gatua Boy na Susan Njeri na Mũtigaire Julius Mũrĩithi na Zipora Wangeci. Nĩ mũihwa na kazini wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania mũthenya kwa mũciĩ Kĩambuthia. Mwĩrĩ ũkautwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital Jumamothi mweri 7 ũyũ wetano. Mahoya na mathiko marũmĩre mũgũnda-inĩ wa ithe Kĩambuthia Sub Location, Cairo Location, Mũrang'a County. Koma thayũ Owen Mũrĩithi Mwangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Winfred Wahĩto wa Mbũgũ kana wa Nguyo. Nĩ wa Wahũndũra Sub Location, Gathunya Location, Kamacharia Division, Mathioya Sub County, Mũrang'a County. Winfred Wahĩto wa Mbũgũ nĩ mũtumia wa Mũtigaire Frederick wa Mbũgũ Kamũirũ. Nĩ nyina wa Mĩrĩ wa Ngũi Gĩthirũ, John Kamũirũ, Mũtigaire Fantas Nguyo, Reverend Danson Kĩranga, Mũtigaire Francis Mũcũngi, Mwendwanĩire Rose wa Irimũ, Peter Wachira kana Gĩthenya na Pastor James Gĩthĩnji. Maciaranĩirwo na Endwanĩire Mũthoni Gatuthu, Ngema Rufus, Njeri Wangarĩ, Mũcũngi na Gĩthĩnji Nguyo. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital Juma mweri 7 ũyũ wetano thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Karĩndĩ PCA Church kuma thaa 4. Thutha mwĩrĩ ũhurũkio gwake mũciĩ wa Hũndũra. Winfred Wahĩto wa Mbũgũ kana wa Nguyo, koma thayũ. Kĩmenyithia gĩa kĩririkano. Nĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa Aris Wanja John
wathire kuhuruka na mwathani. Ni ũraririkanwo nĩ mũthuri waku Elder John Mwangi Ndung'u, ciana ciaku Wairini Wambui, Edward Gathito, Martin Ndung'u, tũcũcũ twaku arĩa mwaciaranĩirwo nao, Mũthois, PCA Kĩamwathi na arata aku. Ũgũtũũra ngoro-inĩ citũ hingo ciothe, tũkuonaga ũrĩ o gatagatĩ-inĩ gaitũ. Wendo waku mũingĩ harĩ ithuĩ nĩguo twĩkĩte ta gĩtugĩ kĩrĩa gĩtũnyitagĩrĩra na gũtũcokanĩrĩria ta bamĩrĩ, o ta ũrĩa warĩ wendo waku. Mũtũrĩre-inĩ witũ gũtũũra ngoro-inĩ citũ tene o na tene. Gĩkuũ nĩ gĩtigaga kĩronda kĩa ngoro kĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩkĩhonia, no wendo ũtũũragia kĩririkano gĩtarĩ mũndũ ũngĩthengia. Thiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro, Alice Wanja John. Kemenyithia gĩa kĩririkano kĩa Mrs. Philomena Muthoni Muchaba. Nĩ mĩaka ĩrĩ 2 years kuma rĩrĩa watũtigire, na tondũ warĩ wendi wa Ngai ona tũkwendete mũno gũtirĩ ũndũ tũngĩekire, tondũ nĩwe mwene hinya wothe. Nĩ ũraririkanwo nĩ mũthuri waku Philip Muchaba DK, ciana ciaku Mary Wanjikũ, John Kĩmani na Esther Wanjikũ, Margaret Wanjikũ, Jane Nyangugi, Esther Wangari na Anne Waithĩra, tũcũcũ tũcũkũrũ arĩa mwaciaranĩirwo nao na arata. Ngai athiĩ na mbere gũkũhe kĩhurũko kĩega kũu gwake kwega igũrũ. Nĩ ũgakorwo na mitha kĩririkano Jumamothi mweri 7 ũyũ wa 5 kuma thaa 6 gwake mũciĩ Kĩrigiti Kiambu County. Thiĩ na mbere na kũhurũka thayũ, Mrs. Philomena Muthoni Muchaba. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Isaac Jau Kairũ kana Sajau. Nĩ mũriũ watigaire Makarios Kairũ Jau na Sarah Njoki Kairũ. Nĩ mũthuri wa Jane Wanjirũ. Nĩ ithe wa Hana Mũkuhĩ, Teresia Wanjirũ, mũtigaire Sarah Njoki, Peter Kairũ na Esther Waithĩra. Nĩ guka wa Simon, Isaac, Jane, Maureen, Gabriel, Elvis, Crispin, Lynn, Wanjikũ na Steve. Aciaranĩirwo na mũtigaire Esther Waithĩra, mũtigaire Jane Mũrũnga na Eunice Wanjikũ. Nĩ mũrũ wa ithe na James Njau, mũtigaire George Fio, David Mwangi, Paul Kamau, mũtigaire Esther Waithĩra, John Kamau, Joseph Ngige na Isaac Njoroge. Kũracemanio gwake mũciĩ Roirien na Nalepo Kiserian. Mwĩrĩ ũkatũ St. Teresa Mochari Kikuyu rũciũ 5 mweri 6 ũyũ wa 5 thaa 4. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake Roirien. Isaac Jau Kairũ kana Sajau, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jonathan Shoba Mwangi. Nĩ mwana watigaire Gayo Mwangi Muchane na Josephine Wageni. Kwao nĩ kahurũko ka Mũcegera Rigata Maio location. Nĩ mũthuri wa Jacinta Jerry. Maciaranĩirwo na David Kimemu, Edith Wangari, Monica Gathoni na Jane Wangui. Nĩ ithe wa Josephine Wageni, Patrick Mwangi, Joyfrey Kang'ethe na Veronica Nduta. Nĩ mũthoniwe wa Joyfrey Kang'ethe Maruge, Wild Bagon, Bernard Mwema wa Kapiti, Samuel Ngige wa Gaichanjĩrĩ, Peter Kariuki Ngumo wa Kĩrenga na Julius Mwangi wa Murera. Nĩ guka wa Jerry, Kariuki, Shoba, Jacinta na angĩ aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo mũkoe funeral home Gĩthũngũri mũthenya wa 2 mweri 10 wa 5 thaa 3. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St. Lawrence Catholic Church Karinga, thutha ahurũkio gwake kahurũko ka Mũcege. Jonathan Shoba Mwangi, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Martin Gĩcohi Mwangi wa Gathaithi Village Gaki location Nyĩrĩ County. Nĩ mwana wa David Mwangi Gĩcohi na Monica Waguthi. Nĩ mũthuri wa Angela Mũtukũ Gĩcohi. Nĩ ithe wa Olivia Muthoni Gĩcohi. Maciaranĩirwo na Jacqueline Nyambura, Josephine Jerry. Nĩ cousin wa aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania Gathaithi Village na Gĩtarũ Estate Nairobi kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkatwo Mũkũrũ-inĩ Hospital mũthenya wa Jumamothi mweri 7 ũyũ wa 5 thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gathaithi Village Gaki sub location, Gaki location Nyĩrĩ County. Koma thayũ, Martin Gĩcohi Mwangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ephantus Ndirango Maribei.
nĩ mũriũ wa Maribei Mathenge na mwendwanĩire Esther Karũngari, nĩ mũthuri wa Rosemary Wanjirũ Ndirango, nĩ ithe wa Rachel Muthoni, Francis Gĩtahi, Eunice Nyawĩra, Purity Wanjikũ na Elizabeth Wambui. Maciaranĩirwo na mũtigaire Professor James Mathenge, Mary Thogori, Esther Wanjũgũ, Boniface Mũrĩithi na Catherine Wangari. Nĩ mũrũ Muthoni watigaire Kabona na Rachel Muthoni, nĩ guka wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ wĩyũmĩrĩrio mũthenya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Pope Benedict Hospital Nyahururu Jumamothi mweri 7 wetano thaa 3, thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ wĩyũmĩrĩrie kuma thaa 4. Nĩ Ngai waheanire Ephantus Ndirango Maribei na nowe wamũcokera, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Nduta Mwangi, nĩ mwarĩ watigaire Wachira Gĩcũke na Wangari Wachira. Nĩ nyina wa mũtigaire Maina Wachira Gĩcũke, Wangari, Wanja, Simoni, Faũrũ, Kĩongo, Gathũmbĩ na Gathoni. Maciaranĩirwo na Gĩcũke, Wachira, mũtigaire Kĩo, Wambũgũ na Justus Macharia. Nĩ atiga tũcũcũ tũingĩ na tũcũkũrũ tũtano. Nĩ tata wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Ororetigoshi, Kajiado mũthenya kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Montezuma Mochari Bagathi wĩ Jumamothi mweri 7 wetano thaa 2. Mathiko nĩ gwake mũciĩ Ororetigoshi, Kajiado County kuma thaa 4. Margaret Nduta Mwangi, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dorcas Mwĩkari kana wa Mũgo wa Kĩno. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Philip Kamau Kĩnga na Joyce Rũgũrũ a Kabati Mũrang'a. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Clement Wainaina. Nĩ nyina wa Kamau, Mũgo, Njeri na Kuria. Aciaranĩirwo na Ndũng'ũ, Nyambura, Julius, Wairimũ Gathanga na mũtigaire Gĩthuka. Nĩ nyaciarawe wa Penina, Dori Ann na Maina. Nĩ cũcũ wa Mwangi, Atha, Maina, Mwĩkari, Kim, Chantel, Wayne na Hashmona. Nĩ mũthoniwe wa Amerika, Florence na Charity. Kũracemanio kwa Mũgo Kĩno. Mwĩrĩ ũkatwo Mochari Jumatatũ mweri 9 wetano thaa 3. Mahoya na mathiko nĩ Gatuanya Gathĩka kwambĩrĩria thaa 5. Dorcas Mwĩkari kana wa Mũgo wa Kĩno, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hezron Martin Kĩrago kana Blackie. Nĩ mwana wa mũtigaire Grace Muthoni Kĩrago. Maciaranĩirwo na Phoebe Wambui na Richard Ndũng'ũ Muthoni. Nĩ mũthuri wa Beatrice Wangui Kĩrago. Nĩ ithe wa Cynthia Nyokabi, Jane wa Maitha, Grace Muthoni na Marcus Ndũng'ũ. Nĩ ithe mũkũrũ wa Kevin Kĩrago Ndũng'ũ. Nĩ guka wa Salvarosa na William Kĩarie Mũcogia. Ararĩ kaguka katigaire Albert Kĩrago Kĩgondu na Naomi Wambui Kĩrago. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ wa Ithaka Dagoretti, Dwaru Road, o mũthenya nĩ tondũ wa mahoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ wake ũkarutwo Kenyatta National Hospital Mortuary wa kerĩ mweri 10 mweri wa gatano, thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩra kwa mũciĩ wa Ithaka Dagoretti, Dwaru Road. Koma thayũ, Hezron Martin Kĩrago kana Blackie. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Faũrũ Mũngai Karuma. Nĩ mũriũ wa mũtigaire Isaac Karuma Mũngai na Margaret Wanjĩra. Nĩ mũthuri wa Esther Wangũ Mũngai. Nĩ ithe wa Dennis Chege, Isaac Karuma, Joseph Gatũngũ na Maureen Wanjĩra. Aciaranĩirwo na mũtigaire Joseph Gatũngũ, Elizabeth Wahinya, Jane Karuma, Wilson Kenothia, Peter Kĩarie, Henry Mũnio na Joyce Muthoni. Nĩ mũrũ Muthoni watigaire Harrison Chege na Annie Nduta Aikino Village, Kiambu County. Andũ maracemania gwake mũciĩ Gĩthũrai hakuhĩ na Mwĩki Primary na kwa mũciĩ Talbot Plaza. Mwĩrĩ ũkautwo Kenyatta University Funeral Home, Thika Road wa gatatũ mweri 11 wetano thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Nebu Gatundu South. Koma thayũ, Faũrũ Mũngai Karuma. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ice Murang'a County. Kũracemanio Seaboat Hotel Umoja Nairobi na gwake mũciĩ Umoja. Mathiko nĩ gwake mũgũnda-inĩ Kangĩma wa kerĩ mweri 10 mweri wa gatano. Koma thayũ, Isaac Wangũ Mwangi.